Ndacoka rĩngĩ na tutorial ya kana gukorwo ngĩkũbundithia intro na rwĩmbo at the same time. Koguo nĩ intro ngĩhũthĩra na nyĩmbo cigana ũna, koguo no nĩ hũthũ, nĩ ya key of G. Koguo kodi iria tũgũkorwo tũkĩhũthĩra nĩ G, C na D. Koguo nĩ icio ithatũ. Rwĩmbo rũranjia wĩ kodi-inĩ aya. Reke njuge intro, tũkwanjia na intro. Koguo yanjagia ũũ. Ngũkorwo ngĩ zoom in getha wone ũrĩa ndĩranyita na moko haha. Koguo ũramba kũhũra, ũramba string 5 ĩno kana A string, ũkahũra ya fret 1 2 na 3, string ino hivi D string, fret 2. Koguo ni D, ukanyita D. Koguo D nĩ tũrongerera gapinki. Koguo ũnyitĩte shape ya D gaka, wacoka G. Koguo nĩ ngũhũra hamwe na karwĩmbo karĩa ingĩenda tũcokithanie nako, tũtwarithanie nako. Nĩ tũrwĩmbo twĩrĩ, koguo kenyanjie na rwa mbere. Ona koro ni wandera cianyu
icio nicio nyimbo igiri iria ndakwo, no hena nyimbo ingi no today ngubangite nguoni icio ona no ine nayo. Koguo nyimbo cieho nĩ nyingĩ, no kaũndũ karĩa ingĩenda gũkũririkania, ũnyitĩte C wagucia nginya haha one step, ĩyo nĩ D, koguo chord progression ndĩracenjia nĩ G, ĩyo nĩ D. So ĩyo nĩyo lesson ya ũmũthĩ, intro, na ndagĩkuongerera tũrwĩmbo tũngĩ twega, koguo nĩnjũkire mũndũ mũkenu mũno wĩta mwĩroreri, subscriber, ũrĩa ũreruta mũgithi na mũhũri wa ngita. Nĩngũkũwish ũthiĩ na mbere na tuge nĩ Good Friday ũmũthĩ, koguo nĩngũkũ Easter njega yothe, na ngũkũria ũthiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ, subscribe, share, comment. Angĩkorwo wĩna rwĩmbo fulani ũrenda kuonio ũrĩa rwĩkagwo kana rũhũragwo, no ngũrie harĩa ha comment hau thĩ, twĩre nĩ rwĩmbo rũrĩkũ na tũtigũkũ disappoint. Koguo in the meantime, subscribe. Yeah, peace.